Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tutaweza kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni ya kwamba Mungu yupo. Ushokerijia madhali inya Kumbukumbu la Torati 4, tusome mlango wa 12 hadi 16. Inasema hivi: Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkumuona umbo lolote, sauti tu. Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao 2 za mawe. Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki. Jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu kwa kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Mlango wa 4 mstari wa 12 hadi wa hapo 10 hadi wa 19. Na siku ya leo umuthi mwathani ya rohosho, amen, mwathani arenda gutuonia uhoro wa uma wa Ngai, kana uria Ngai akoragwo ekuo, uria Ngai akoragwo ekuo, ati nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ wega tondu turirikane ati mũbango wa Saitani ni andũ aingĩ mũno makendaga twarie ũhoro wa Saitani, no ũhoro wa Saitani wandĩkĩtwo Biblia-inĩ, na Saitani tũmekuaga ũrĩa we andĩkĩtwo Biblia-inĩ. Na koguo mũbango wa Saitani ũkoragwo arĩ andũ matũũre matarĩ na Ngai. Ũcio nĩguo mũbango wa Saitani, nĩ tondũ nĩoĩ andũ mangĩtũũra mena Ngai nĩ megũtũũra marĩ andũ matũũrĩtie na andũ marathimĩtwo. Na nĩtũĩ gũtirĩ kanitha ya ng'ombe. Ũrona ng'ombe handũ cicemanĩtie cikanjia kũinĩra Ngai, wĩ mũtheru wĩ mũtheru, no kũhanĩke ũguo. Ona mbũri twakũinĩra wĩ mũtheru, kana ngũkũ twakũinĩra kũrĩ kwaiguĩka. Gũtirĩ kanitha ya ngũkũ, gũtirĩ kanitha ya mbũri, gũtirĩ kanitha ya ng'ombe, gũtirĩ kanitha ya nyamũ, tondũ nyamũ citiũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai. Andũ nĩo mombĩtwo na mũhianĩre wa Ngai. Na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ta ũrĩa twaranĩrio twĩ Remnant Worship Service rũcinĩ kũrĩa kĩũngano-inĩ, wĩ mũndũ mũhonoku, nĩ kũrĩ andũ maikaraga hĩndĩ ĩmwe ta nyamũ cia gĩthaka, ta ngũrĩ kana ta ng'ombe. Nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũreherwo irio metha-inĩ na akanjia kũrĩa atarĩ arahoya, no ta ũrĩa mbũri yũkĩraga na ĩkanjia kũrĩa nyeki, ĩkanjia kũrĩa tautau na nĩkũhoete. Hena ngũrani nene mũno, tũtikaraga ta nyamũ, nĩkĩo tũheagĩra irio icio igatuĩka ndawa cia hoerwo. Okay? Ona maĩ ũkĩnyua nĩ wega ũkĩra Mwathani nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa maĩ maya.
maĩ mau magatuĩka ndawa rĩrĩa wanyua magatuĩka kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. No mũbango wa Saitani thĩinĩ wa mũrango wa gatatũ ibuku rĩa kĩambĩrĩria, mũbango wa Saitani nĩwe warehire ũhoro wa andũ kuuga atĩrĩrĩ no mũhianane na Ngai. Mũngĩrĩa itunda rĩrĩ no mũhianane na Ngai. Ĩtagwo Genesis 3 culture. Genesis 3 culture nĩ harĩa andũ makoragwo matekũbatara Ngai. Mũndũ agakorwo we nĩ areigua tondũ ena icoka, hihi ena wĩra mwega, kana ena maũndũ mangĩ enamo, ndarabatara Ngai. Na nĩ kũrĩ andũ mũthemba ũcio thĩinĩ wa thĩ matũũraga matarĩ na Ngai. Maciaro ma ũhoro ũcio nĩ hĩndĩ rĩrĩ ũthiaga ũkaũrũga nginya hĩndĩ yetagwo Genesis chapter 6. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aninire kĩrĩndĩ gĩa gũkũrũ na maĩ, no kamũira aninĩte nĩkĩ kĩarĩ kuo nĩgetha Ngai arakario nĩ andũ. Culture Genesis 3 ĩgĩũka culture Genesis 6. Genesis 6 nĩ kuuga atĩa? Andũ magĩkorwo na ũhoro wa tamaduni cia ngoma. Nĩ kuuga atĩa? Gũgĩkorwo na andũ marĩ oru mũno, andũ moraganaga o ũrĩa mareciria. Gũgĩkorwo nginya na andũ marĩ athuri na athuri monanaga athuri wa athuri. Ũhoro ũcio no tũrutĩte ona gũkũ gwitũ. Nginya mũndũ ũmwe mũnene mũno mũgeni ũracerete gũkũ nĩarendete gũka gũtwĩra atĩ ona ithuĩ twĩkage ũguo, no arakũrwo nĩ mũtongoria witũ arerwo maũndũ ta macio gũkũ kwa andũ airũ gũtikoragwo. Na nĩ tũkona atĩ culture cia Saitani nĩ culture ya nginya ũhoro wa ndawa cia kũrebia. Icio nĩcio tamaduni cia Saitani, kũnyita andũ mateka, gũtua andũ ngombo cia maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa thĩ ĩno na ũhoro wa indo. Mũndũ tondũ ena ngari, mũndũ tondũ ena mbeca, mũndũ tondũ ena manyũmba, ena indo nyingĩ, ndarabatara Ngai. Ũguo nĩguo andũ mahanaga hĩndĩ ya Nuhu. Na hĩndĩ ĩyo-rĩ nĩkĩo Ngai aninire thĩ akĩmeheria thĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa arakarĩte. Na andũ matiiguaga, nĩ macokire magĩtonya thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Genesis 11. Marũmĩrĩirwo nĩ Saitani magĩaka mũnara wa Babeli, mecirĩtie rĩu tũgwaka mũnara ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩkoira rĩngĩ, twathiĩ harĩa igũrũ maĩ mau matigatũkinyĩra. Na ũhoro ũcio ũkoragwo ũgĩtuonia atĩa? Ũtuonagia ũhoro wa andũ kũgacĩra matarĩ na Ngai. Tondũ magĩaka mũnara ũcio matiekĩrire Ngai thĩinĩ wa wĩra ũcio, matiarehire Ngai thĩinĩ wa wĩra ũcio, na hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire kuona wĩra ũrĩa marutaga akĩmaharagania othe, agĩtũma ũhoro ũcio ũharagane. Na koguo hĩndĩ yothe kũgacĩra kũrĩa mũndũ angĩkorwo agacĩrĩte, kana nĩ agacĩre kĩmathomo, kana nĩ agacĩre kĩwĩra, kana nĩ agacĩre kĩmaũndũ ma gũkũ thĩ, ona ingĩgũra mĩgũnda ĩrĩa yothe ĩ gũkũ thĩinĩ wa Kenya, twĩkene nĩ ndĩ mũndũ ũrĩa wĩna mĩgũnda ĩrĩa mĩnene mũno, itarĩ na Ngai, mũico-inĩ Jehanamu. Nĩguo ũhoro wa gĩtonga ndikwenda kũnogorerio mũno. Gĩtonga kĩrĩa gĩatũraga kĩigĩte gĩgũtũra kĩrĩaga tondũ nĩ kĩagetha mũno. No hwaĩ-inĩ ũcio gĩkĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ũmũthĩ muoyo waku nĩ ũkũgĩrwo. Na koguo-rĩ, hĩndĩ ĩyo thĩinĩ Saitani endaga andũ matuĩke ngombo cia indo cia thĩ ĩno, mariganĩrwo nĩ Ngai. Mariganĩrwo nĩ Ngai nĩkĩ gĩkĩkaga? Ũhoro wa ũguo-rĩ wĩ mũrĩo mũno, tondũ ndũrarĩa nyama choma, wenda kanyama ka mbũri, ũgathiĩ harĩa Kikopey Naivasha, ũgaikara thĩ, ũgetia kanyama choma, ũgatharanwo nĩ andũ hau ũkarĩa kanyama gaku, kana ũkarĩa ngũkũ, ũkarĩa kĩrĩa ũrenda, wenda kũrĩa cabaci cia yata, wenda kũrĩa cabaci cia iria twĩragwo thĩinĩ na watara, citagwo cabaci cia kĩ? Cia mĩanga. Cabaci cia mĩanga. Wenda kũrĩa cabaci cia ngano nĩ ũkũrĩa. No reke ngwĩre, hatarĩ na Kristo, wĩra ũcio wothe nĩ wa kĩ? Nĩ wa tũhũ. Ĩtagwo false success. Inaitwa ufanisi wa uongo. Tondũ mũthingi na mũri wa indo icio hatirĩ na Ngai. Na koguo-rĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ marendaga gũtũhenia. Tũrĩa twerĩtwo konferenci-inĩ moigage atĩrĩrĩ, gũtirĩ Ngai. Andũ acio mekuo na Kenya, gwĩciria Kenya nĩ maraheirwo marũa maretĩkĩrio gũthondeka kĩama, metagwo ADES. Makoiga gũtirĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩatũmire tũcemanie na mwanake ũmwe handũ kĩbarũa, tũgĩcemania nake na ngĩrĩkia kũmenya akĩnjĩra wega ũyũ nĩ ADES na ndetĩkĩtie Ngai atĩ kwĩ Ngai. Ngĩmũria we wĩtĩkagia andũ moimire kũ? Anjĩrire kana ngĩmũria we woimire kũ? Akĩnjĩra we nĩ gũciarwo aciarirwo.
okay ndewega ndemukiririkana goria twera goko ya conference ngimoria tereri na aria maguciarire nao moigite ku rĩrĩa nao no gũciarwo maciarĩtwo arĩa nao maciarĩte acio nao moigĩte ku onao no gũciarwo maciarĩtwo arĩa nao maciarĩte acio moigĩte ku tũgũthiũrũrũka nginya tũgũcoka he mũndũ wĩtagwo Adamu. Adamu ngĩmũria aciarĩtwo ndũ atĩ Adamu ngĩmũria kĩ aciarĩtwo ndũ agĩconoka mũno tũkĩmwĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ kũrĩ Ngai na Ngai ũcio nĩwe wambĩrĩirie maũndũ mothe nĩ tondũ andũ aingĩ nĩmetĩkagia andũ moimĩte kwĩ nũgũ wee ũrĩ waigua nũgũ ĩgarũrũkĩte ĩgatuĩka mũndũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nũgũ ona ũngĩheo nũgũ ona ũngĩheo kagui ona ũgete rĩtwa rĩega ũgete Kariũki kana ũgete Mũgo kana ũgete Njoni kana ũgete Vita atĩ kagui kau gageta Vita gakagamba kagui kau ona ũtũũre ũkagaithagia ũgakaingĩrĩra hau ũguo gĩtĩ-inĩ rũcinĩ ũgakagaithagia nĩ aje mambo kau kagui gũtirĩ hĩndĩ gagakwarĩria ona nũgũ iria ikoragwo ihana tarĩ andũ itirĩ hĩndĩ gagakwarĩria ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũkoragwo ekuo na nĩtũkuona atĩ thĩinĩ wa maandĩko pointi ya mbere nĩ atĩrĩrĩ atĩ Ngai ombire mũndũ na mũhianĩre wake gĩtũmi gĩa kũmba mũndũ na mũhianĩre wake nĩtũkwenda tuone ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru Ngai ombire mũndũ na mũhianĩre wake nĩkĩ tondũ Ngai ombire mũndũ mũndũ kĩndũ kĩũmbe kĩa mwanya nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩothe kĩ muoyo kana nĩ nyeki kĩndũ gĩothe kĩmeraga kana nĩ nyeki kana nĩ mĩtĩ kana nĩ mbembe ta ici kana nĩ thamaki kĩndũ gĩothe kĩ muoyo kĩkũraga kĩndũ gĩothe kĩ muoyo na kĩhiagia ndũmũmũ kana nĩ nyamũ gũtirĩ kĩndũ gĩtaheirwo ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩgetha gĩgaikaraga gĩkenete na nĩ kũheana mĩhiano ĩtatũ mũhiano wa mbere nĩ nyoni yombirwo nĩ Ngai na ĩkĩheo mathagu yayo mathagu nĩ Ngai nyoni ĩkombũkaga ĩgakena hĩndĩ ĩrĩa ĩrombũka kũrĩa rĩera-inĩ ũguo nĩguo yombirwo nĩ Ngai no ũkĩhingĩra nyoni handũ ĩiguaga ũũru mũno ĩcaragia o ũrĩa ĩkũ no ũkĩmiuna mathagu nĩ ta wamĩũraga nyoni ĩno nĩ wamĩka ũndũ mũũru mũno ũndũ ũrĩa ĩtagĩrĩirwo ũndũ ũrĩa ĩtombĩtwo nĩ Ngai koguo ũkĩmiuna mathagu nyoni nĩ wamĩhĩtĩria mũno nĩ kũrĩ nyamũ ĩngĩ ĩtagwo thamaki nayo nĩ yombĩirwo indo iria tũtaga na gĩthũngũ fins kana thambĩri ciĩtagwo thambĩri na gĩkũyũ fins nĩ kuuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa thamaki ĩ thĩinĩ wa maĩ nĩ hũthagĩra indo icio na kĩndũ iria ikoragwo ho ĩkahota kũhihia na ĩkahota gũkorwo nĩ ĩrathaka kũrĩa maĩ-inĩ na thamaki mĩtwe ndĩngĩikara rĩera-inĩ no ũngĩenda kũũraga thamaki ta mĩrute maĩ-inĩ ũmĩrehe rĩera-inĩ ĩkuaga hau thamaki ũngĩmĩruta maĩ-inĩ ndĩkuaga hau ĩtabatabaga ũguo ĩgĩcaragia kũrĩa kwĩ maĩ tabataba na hĩndĩ ĩyo ona ũngĩmĩigĩrĩra mbakũri ya dhahabu ndĩngĩriũka na ndĩngĩkena no ũngĩcaria tũmaĩ twĩ thĩinĩ wa mbaketi ũmĩkĩre nĩ yakena tondũ yũmbĩtwo ikarage maĩ-inĩ na ĩkĩheo thambĩri ĩtũũre mĩtĩ nayo na mĩmera rĩ nĩkĩ yaheirwo nĩ Ngai ĩkahota gũikaraga tĩĩri-inĩ nĩ mĩri atĩ kĩ mĩri gũtirĩ kĩndũ gĩothe kĩ muoyo gũtirĩ kĩndũ gĩtombirwo nĩ Ngai na gĩkĩheo ũrĩa kĩrĩtũra gĩkenete gĩikarĩte harĩa kĩombĩirwo nĩ Ngai mũndũ nake tondũ mũndũ nake nĩ kĩũmbe kĩa Ngai mũndũ nĩ harĩ kĩrĩa aheirwo ndaheirwo thambĩri ndakĩheirwo mathagu ta nyoni na ndakĩheirwo mĩri ta mĩtĩ he kĩrĩa aheirwo na nĩ kĩndũ gĩtagwo roho spirit na rĩtwa rĩngĩ Bibilia nĩriugaga soul spirit roho nĩ kuuga atĩa roho-rĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ombirwo ena roho wa mũndũ kũrĩ roho wa mũndũ na nĩ kũrĩ roho wa Ngai nĩkĩ ngũrania andũ na nyamũ nĩkĩ tondũ mũthenya wa mũthia gũtirĩ ng'ombe ĩkariũka ĩrũgame mbere ya Ngai ũkĩgambe nĩndoka gũcirithio
gutire ng'ombe kariuka tunyama tuma turia wanaria nyina wa Harrison na tuguko turia wanaria ngoko icio citikariuka cioke mbere ya Ngai cigacirithio no andũ ona makwete nĩmagekaria nĩmakariuka mandĩko moigaga mĩoyo yao nĩĩkariuka na mĩoyo yao nĩĩkanyitithanio na mĩĩrĩ yao rĩngĩ ũrĩa hinya wa Ngai ũhana mathiĩ makarũgame mbere ya Ngai magacirithio. Koguo nyamũ rĩrĩa yakua ĩkuaga kaimana wayo nĩ wariganĩra no mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akua nĩ akoragwo akuĩte ageterera cira na nĩkĩo mũndũ aheirwo spirit of man. Ithe witũ etagwo the father of spirit. Ngai akĩĩkĩra mũndũ roho nĩgetha magakoragwo na ngwatanĩro na Ngai. Nĩkĩo mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ombirwo na akĩheo roho mũtheru. Hau Ngai amũhuhĩrĩirie mĩhũmũ, Ngai amũhuhĩrĩirie nginya roho mũtheru nĩgetha makoragwo ngwatanĩro. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ me ngwatanĩro na Ngai, mũndũ ũcio nĩ akoragwo ena gĩkeno mũno, nĩ akoragwo ena kĩhurũko, nĩ akoragwo ena nginyagia ena thayũ wa ma, ti thayũ wa maheni, thayũ wa ma, tondũ egwĩ ithe mena ithe nĩ ahorerete ngoro nĩ tondũ nĩ kĩũmbe gĩombire mũndũ kĩũmbe gĩa kĩmwĩrĩ no nĩ kĩũmbe gĩa kĩroho bado nĩguo akaikaragio nĩ Ngai. Mũndũ ombĩtwo aikaragio nĩ Ngai. Twiti ya kerĩ nĩ tũrona atĩ kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ kĩũmbe gĩtagwo Saitani. Nake Saitani ũyũ nĩ kĩroho kĩũru gĩtagwo Lucifer. Wĩra wake nĩ gũtũma andũ matigane na Ngai, manyite indo cia kĩmwĩrĩ matigane na Ngai. Wĩra wa Saitani nĩ gũtigithũkania mũthuri na mũtumia. Wĩra wa Saitani nĩ kũmenithania andũ. Wĩra wa Saitani nĩ gũtũma andũ nginya bũrũri ona makabira mahũrane mĩtwe maite thakame. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Saitani arutaga. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ biacara ĩrĩa nene mũno ya Saitani, gũtũma mabũrũri na andũ mokanĩrĩre kũrehe mbara. Akahũthĩra madictator, akahũthĩra andũ makahutia maũndũ moru ma rũmena, andũ makoya hiũ makanjia kũragana indo cia tũhũ, maũndũ ma thĩ ĩno. Ũcio nĩguo wĩra wa Saitani. Na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 10:10 Saitani wĩra wake nĩ wa kũũrũha. Saitani wĩra wake nĩ wa kũũrũha na endaga kũruta wĩra ta ataramenyeka ta ekuo, endaga kũruta wĩra ta atarĩ ho no eho. Na nĩkĩo Saitani no oke na agarũre culture ya kũndũ. Nĩ tweragwo kwĩ tũrathomaga history nyũmba, tũgathoma history ya andũ arĩa mokire gũkũ Kenya gũka kũhunjia injili, marĩ German missionaries, Ludwig Krantz and Johann Rebmann. Na nĩ tuonaga atĩ nĩ marutire wĩra wa bata mũno, nĩo mataũrire Bibilia kuma Gĩthũngũ nginya Gĩthweri, those two missionaries. Na nĩ kwarĩ na angĩ moimĩte Ngeretha ta David Livingstone. Acio othe nĩ mokire gũka kũrehe injili. Unfortunately, hĩndĩ ĩrĩa marehire injili gũkũ, thutha wa mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ kwarĩ na ahunjia anene kũrĩa kwao thĩinĩ wa Britain, nĩ kwagĩire na hĩndĩ guokire rũciaro rũtoĩ Ngai kũrĩa Britain. Nĩkĩo kũigua rĩu okorwo nĩ mabũrũri ta macio Saitani nĩokire akĩrehe culture, tondũ Saitani nake nĩ arĩ na mũbango wa kũnina kanitha. Saitani arĩ na mũbango wa gũtũma andũ matahwo kanitha ĩriganĩre na ũhoro wa Ngai ũriganĩre. Na nĩkĩo wĩra wa Ngai ndũngĩgirĩrĩka. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta wĩra wa Ngai ndũngĩgirĩrĩka, tondũ ti wĩra wa mũndũ ũraruta. No Saitani marĩkĩrĩrio ma Saitani maandĩko moigaga nĩ kũgũrĩrio 2010 atĩ akanyitwo egwate aikio icua-inĩ rĩa mwaki, nĩguo twandĩkĩirwo hau. Na mũthenya rogo ũcio ũngĩ tondũ rĩrĩ Ngai we mwenyewe nĩokire thĩ ĩno matu-inĩ akĩona ndegũikara matu-inĩ o ũguo, no nĩegũtũma mũriũ wake oke thĩ ĩno na nĩguo oke ahonokie andũ, tondũ andũ matangĩhonokio nĩ Ngai matingĩhota kwĩhonokia. Andũ matangĩũka mateithio nĩ Ngai matingĩhota gwĩteithia. Na nĩkĩo Ngai atũmire Kristo oke thĩinĩ wa thĩ ĩno, oke rute mawĩra mau matatũ ma bata mũno. Wĩra wa mbere nĩ gũtuĩka mũthamaki, athamake thĩinĩ wa thĩ ĩno na athamakĩre ngoro cia andũ, aharaganie ũthamaki wa Saitani. Ũndũ wa kerĩ nĩ atuĩke mũthĩnjĩri Ngai, oke arĩhe thirĩ wa mehia marĩa mothe mekĩtwo nĩ andũ, na especially wehia ũrĩa wekirwo nĩ Adamu mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũthĩnjĩri Ngai na gatũrũme ka Ngai acoke ahingũre njĩra ya andũ gũcemania na Ngai rĩngĩ. Na ũmũthĩ ũma wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ngai ekuo na Ngai
Tũmwe tũtigĩtĩkia Ngai, tũtetĩkĩtie Kristo. Ndũngĩhota gwĩtĩkia Ngai ũtetĩkĩtie Kristo. Na nĩkĩo oigire niĩ nĩ niĩ njĩra, Johana 10:6. Jesu akiuga nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ ũgakinya harĩ ithe witũ atagereire harĩ niĩ. Na kuoguo ũyũ mũndũ maandĩko maratwĩra atĩa? Atĩ Kristo nĩwe mũhianĩre wa Ngai ũrĩa we atariĩ. Ngai ũrĩa ũtonekaga na maitho ma mwĩrĩ. Na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkĩtie Kristo nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkĩtie Jesu ũcio nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wa ma. Na Jesu o ta ũrĩa maandĩko moigaga, Jesu nĩ Ngai maita igana kwa igana. Tondũ we nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo ho thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru. Nĩkĩo tugaga na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nake Roho Mũtheru arutaga wĩra wa gũikara ngoro-inĩ citũ, wa kũhoreria ngoro citũ. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maũndũ marũrũ thĩinĩ wa thĩ ĩno, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maũndũ maritũ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ngoro yaku ĩgaikara ĩndigicĩrie nĩ thayũ. Ngoro yaku ĩgaikara ĩthiũrũrũkĩrie nĩ gĩkeno. Ngoro yaku ĩgaikara ĩthiũrũrũkĩrie nĩ ũhoro wa maũndũ mega, ũhoro wa gũkirĩrĩria na gũkindĩria, ũkaigua kĩũndũ kĩega ngoro-inĩ yaku, onokorwo maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie nĩ makũganwo mũno. Ũguo nĩguo andũ a Ngai maikaraga, tondũ Roho wa Ngai aikaraga thĩinĩ witũ. Nĩkĩo tũtuĩkĩte hekarũ ya Ngai, Mwathani arogocwo. Na kuoguo-rĩ, Kristo nĩwe gĩtina kĩa maũndũ mothe matũ-inĩ na gũkũ thĩ. Na maandĩko maroiga nĩ Ngai watũmire aturagĩrio ũndũ nginya nĩ araika. Hĩndĩ ĩrĩa arĩkire kuoya gatembe karĩa akĩhingũra ibuku rĩrĩa rĩahingĩtwo rĩatarĩ na mũndũ ũngĩhingũra, nginya ona athuri arĩa 24 magĩturia andũ na makĩgwa thĩ mbere ya Gatũrũme. Na araika ngiri na ngiri makĩoneka makĩina atĩ Gatũrũme ũrogocwo nĩ tondũ nĩtũkũrĩte kuma kũrĩ maũndũ maingĩ na ũgatũkũra kuma kũrĩ ũkombo wa Shaitani. Ũguo nĩguo maandĩko mandĩkĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano atĩ Kristo agĩturĩrio ndu. Na maandĩko nĩ moigaga atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa Jesu agacoka kũrĩa Jerusalemu gũtigakoragwo na ũtheri ũrĩa ũgakorwo kuo nĩ Ithe na Mũriũ. Christ, the God and Christ, the Lamb of God. Kuoguo Kristo mahinda-inĩ maya tũrĩ, okorwo he kĩndũ Ngai endete andũ mamenye, Ngai endete rĩu andũ mamenye Kristo. Akolosai 2:3 yugaga atĩa? Kristo nĩwe hitho ya Ngai. Kristo nĩwe hitho ya Ngai. He is the mystery of God. Kuoguo hĩndĩ ĩrĩa ũmenyanĩte na Kristo, harĩa mũtharaba-inĩ akiuga atĩa? Yote imekwisha. Wĩguka gwĩ Kristo nĩ kwehererio twehagĩrĩrio kĩrumi. Ndũngĩcoka gwĩciria rĩu wĩ mũndũ mũrume. Ndũngĩcoka rĩu gũikara ta mũndũ wahohehahe. Ndũngĩcoka rĩu meciria maku gwĩciragia ndarĩ yone ciao. Ndũngĩcoka rĩu kwendagia gwĩciria kaĩ twoimirwo kũ na thutha. Tondũ kĩrumi kĩrĩa gĩothe kĩanatherera mũtũrĩre-inĩ waku kumanĩte na gwa Shaitani nĩ kĩarengirwo mĩri. Nĩ kĩarũgamirio nĩ thakame ya Jesu. Na tũkonio wega atĩ ũrĩa Misiri hĩndĩ ĩrĩa mahakire thakame ya Gatũrũme, mũthenya ũcio nĩguo mũraika wa gĩkuũ okire. Na mũraika wa gĩkuũ rĩrĩa okire akĩũraga na kũrĩa guothe marigithathi kũrĩa guothe gũtahakĩtwo thakame, gũgĩkorwo kwĩna gĩkuũ. No kũrĩa guothe kwahakĩtwo thakame mĩrango-inĩ mareire makĩrĩa na makĩnyua. Atĩ mareire magĩka atĩa wa Arizoni? Mareire makĩrĩa na matiarĩaga mboiro na matiarĩaga purai. Marĩaga choma Gatũrũme na merĩtwo marĩa gothe geke. Kuoguo andũ angĩ makĩrĩra kũrĩa nja tondũ matiakĩte mĩrango yao thakame. Aya a Isiraeli gũkũ thĩinĩ no gũtarũra mbaru, no gũtarũra nyama. Tũnengererie igoyo, tũnengererie, tũrehe na makĩrĩa nginya na macabaci matarĩ na ndawa cia kũimbia. Ũhoro wa Ngai ti ũhoro wa magegania. Reke kwĩre andũ a Ngai metĩtwo maikare mĩtũrĩre ngũrani, different living. Tondũ nĩtũkũrĩtwo he Gatũrũme karutĩtwo igongona gagathĩnjwo nĩ ũndũ witũ, akaigua ruo nĩ ũndũ witũ. Atĩ twathomeirwo tũkĩrwo athĩnjire nĩgetha tũtũũke. Na kuoguo-rĩ, Kristo rĩrĩa thĩinĩ witũ twĩna ũthamaki wa Ngai. Na harĩa hothe wathiĩ nduma ndĩngĩikara hau. Tondũ wonaga Josefu rĩrĩa athire gwa Potifa, athiĩ kũu maandĩko moigaga na Ngai arĩ hamwe nake. No nĩ ũndũ mũũru ekĩtwo nĩ andũ ao nĩ ũndũ wa kũmũmena makĩmwendia. No kũrĩa athire ona ekongora gũtirĩ andũ ao kũu. Maandĩko makoiga
thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 39 atĩ na Jehova arĩ hamwe na Joseph. Koguo akinya gwa Potifa kĩndũ gĩothe gĩkarathimwo. Ona wewe gwaku nĩ ũndũ wa Kristo kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩkaga atĩa? Nĩ kĩrĩrathimagwo. Ciana ciaku nĩ irĩrathimagwo. Wĩra ũrĩa wathiĩ kũruta nĩ ũrĩrathimagwo. Maũndũ marĩa mothe ũreka nĩ marĩrathimagwo. Ona remnant arĩa me thĩinĩ wa Christ, maũndũ mothe marĩa marĩkaga nĩ tondũ wa Kristo, kĩrathimo gĩa Kristo gĩ thĩinĩ wanyu. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũruma. Ona mũndũ angĩthiaria maũndũ marĩkũ matingĩhota gũkũrutĩra. Tondũ hĩndĩ ya Balamu ageririe gũthiĩ kũruma andũ a Ngai, handũ ha gũthiĩ kũruma ekoraga nĩ kũrathima. Na koguo rĩ, twakenaga mũno tondũ twĩ ciana cia kĩrĩkanĩro. Ithuĩ twĩ ciana cia kĩrĩkanĩro. Na ciana cia kĩrĩkanĩro nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ twĩkĩrĩtwo ruoro, nĩ tũthecetwo mũhũri, na mũhũri ũyũ wĩtagwo Kristo, ũrĩa ũikaraga ngoro-inĩ citũ. Na gũtirĩ mũndũ akoragwo agirĩrĩirie, akoragwo ahingũrĩte njĩra yothe, akoiga atĩrĩrĩ, ũkaikũrũnyie inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia aya icoki rĩakwa, tondũ ti iritũ nĩ nyoro, nĩ nyoroku. Haleluya! Nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku mũno. Mwathani arogocwo. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, na hĩndĩ ĩrĩa ũratũũra mũtũũrĩre waku thĩinĩ wa thĩ ĩno, ikaraga wĩ mũndũ mũkenu, tondũ ndũcenjetie mũtũũrĩre waku ũgatiga gũtuĩka mwana wa Caitani, ũgatuĩka mwana wa Ngai. Kũrĩ andũ moigaga gũtirĩ ciana cia Caitani, tondũ Caitani ndaciaraga. No maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Johana 8:45 yugaga, tondũ andũ maandĩkagĩra merirĩria ma Caitani-rĩ, ithe wao nĩ Caitani, mau nĩ maũndũ ma kĩroho spiritual. Maandĩkagĩra Caitani, tondũ hĩndĩ ĩngĩ thita rĩu hĩndĩ itarĩ mũhonoku nĩ ndanyuaga bangi na nganyua thigara na ngĩka maũndũ mau mothe na nganyua njohi. No ndiamenyaga atĩrĩrĩ, ndiamenyaga nĩ atĩa ndĩreka. No hĩndĩ ĩrĩa Mwathani acokire kũnjĩta thĩinĩ wa ũthamaki, nĩguo ndonaga ndatũũraga ndĩ ngombo ya Caitani, ndatũũraga ndungatagĩra ngoma, ndatũũraga ndĩ ngombo ya Caitani, na athũkagia mwĩrĩ wakwa, atũmĩte ndiganĩrwo nĩ Ngai, ndungatage maũndũ ma gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩmwe ngathiĩ mwaki-inĩ, no Mwathani arogocwo tondũ nĩanjiguĩrĩire tha, na akĩnjĩta thĩinĩ wa ũthamaki, akĩndũmĩra mũhunjia, na ngĩigua kiugo kĩa Ngai, na nĩngĩona nĩma thĩinĩ wa thĩ ĩno gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte gũkorwo wĩ hamwe na Kristo. Na koguo ũma wa Ngai nĩ Kristo. Kristo nĩwe mũhũri wa Ngai. Nĩkĩo Isaia 7:14 oiga atĩrĩrĩ, na atĩ Mwathani nĩagatuonia rũũri, tondũ mũirĩtu nĩagaciara kahĩĩ gagetagwo Imanueli. Mwathani arogocwo. Na ũhoro ũcio nĩwahingire kũrĩa Bethlehem, Bikira Maria agĩciara Kristo kũgerera Roho Mũtheru, na gũtirĩ ũngĩthura na mbere ũciarĩtwo ũguo, na gũtirĩ ũngĩ ũgaciarwo ũguo tiga Kristo ũcio. Na koguo Kristo ũcio nĩwe hitho ya Ngai. Ngai akĩmũhithũria, maandĩko moigaga atũũrĩte anyitĩtwo njiarwa na njiarwa, kuma agu na agu, akĩguũrio mahinda-inĩ maya ma kũrigĩrĩ. Ngai agĩtuĩka mũndũ, atĩkĩ? Ngai agĩtuĩka mũndũ. Ũma wa Ngai nĩ Kristo. Christ is the truth of God. Nĩkĩo oigire, I am the way, the truth, and the life. Nĩ njĩra ya gũthiĩ kwĩ Ngai, kana njĩra ya gũkinya kwĩ Baba. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ mũno ũcio. Tondũ hau Toma egire Mwathani atĩrĩ, no nĩ Filipo egire Mwathani atĩrĩrĩ, tuonie Baba witũ rĩu nĩ kũbatiĩ. Jesũ akĩmũria atĩrĩrĩ, Filipo, tũtũire nawe ihinda rĩu rĩothe na ndũrĩ wamenya niĩ? Ũrĩa wonete niĩ nĩonete ithe witũ. Wakĩnjĩra atĩa we nguonie Baba wanyu? Kwanza hau mbere amerĩte atĩrĩrĩ, mũngĩramenyete niĩ nĩ mũngĩramenyete ithe wanyu. You can see. Koguo Jesũ nĩmwĩtĩkĩrie we mwenyewe atĩ kweli ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũkũmenyana na Jesũ ndwamenyana na Ngai ũrĩa wa ma, tondũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, na nĩwe rũciaro rwa Iburahĩmu, na nĩwe Ngai ũrĩa twerirwo atĩrĩrĩ atĩ kũgerera we nĩagoka thĩ ĩno na nĩagoka kũhonokia kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno. Ũhoro wa Kristo nĩ ũhoro wa magegania, na Ngai no nginya angĩatũtũmĩire Kristo, tondũ nĩwe tũtingĩhota kwĩhota. Na nĩkĩo tũtitũũraga thĩ ĩno tũtitũũraga nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahana, mbura kana ndaihurĩte, kana nĩ riũa rĩarĩte, kana maũndũ maikarĩte atĩa, kana gũikarĩte atĩa. Mũndũ wa Ngai aikaraga nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩkĩo Ngai tũronire kũrĩa conference-inĩ ena mĩbango mĩega igũrũ ritũ, na ndatũtiganagĩria. Akoragwo hamwe na ithuĩ, agĩtũrangĩra na thutha na mbere, tawe wĩnaga Jesũ arĩ mbere,
Yesu haleluya, Yesu alimwena na mwena mulidi mwega. Uguo niguo kuri. Endi ndio wito na enda wito agĩtũgite. Tondũ twĩ thĩinĩ wa ũthamaki wake. Tũngĩthiĩ Ũganda kwĩna ũthamaki kũu, kwĩna Museveni na maũndũ make kũu, na thigari ciake na mawatho ma kũu. Na ona thĩno naguo o ũguo, kana nĩ Ũganda kana nĩ Amerika, kwĩna andũ me thĩinĩ wa ũthamaki wa Saitani, na kwĩna andũ mena thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, na matonyaga mũkawa ũndũ ũmwe, na maĩkaga maũndũ marĩa mekwo ũndũ ũmwe tondũ nĩ andũ. No kĩroho methĩ ngũrani. Mwathani arotũteithie tũgaikara tũkenete nĩ tondũ wa kũmenywo nĩ Ngai ũyũ, Ngai wa Ibrahimu, Ithaka na Jakubu, na nĩwe Kristo. Atĩ wĩ kũmenyana na Kristo nĩ ũmenyanĩte na Imanueli, nĩkĩo etagwo Ngai hamwe na ithuĩ. Ũguo ndũkanagĩe na ũndũ wa gwĩtigĩra, ndũkanagĩe na ũndũ wa gũkũmakia, ndũkanagĩe na ũndũ wa gũtũma atĩ ngoro yaku ĩigue tũratũarĩrĩrio gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Tũkenagĩrĩra Injili tondũ Ngai arutaga wĩra kũgerera Injili, na Injili nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno Ngai ahete andũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Tondũ Johana 3 mweri wa 16 ugaga atĩ, tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, kinya akĩona atũhe mĩgũnda na betha na thahabu na matuka na mĩgũnda na manyũmba na mawĩra mega gũtirĩ. Tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, kinya akĩona wega atũhe mũriũ wake wa kũmwĩtĩkia ndakaneke atĩa, ndakanore, no agĩe muoyo wa tene na tene. Kristo arotuĩka maũndũ mothe mũtũrĩre-inĩ waku. Kristo arotuĩka nĩwe gĩkeno kĩa ngoro yaku. Kristo arotuĩka nĩwe ũtũmaga ngoro yaku ĩtumatume, nĩkĩo tũtuĩkaga ahoi Ngai. Tũroka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũgatuĩka ahoi Ngai, tũhoyage Ngai, tũgakenagĩrĩra Injili nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo, Ngai arogũrathima na arogwĩka wega. Rekei tũhoe. Nĩ wega Baba witũ wa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa twendete na ũgatũririkana. Nĩ ũtũrathimĩte ũgatutua ciana ciaku, tũkenagĩrĩre ũhoro ũyũ Mwathani. Gĩthiĩ na mbere na gũtũteithia na nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa ũthamaki waku, ũgĩtũteithagia Baba tũtingĩhota gwĩteithia. Tũririkane Jehova Ngai na kũmũna ũgooci itũũra ciaku. Tũrotũũra mĩtũũrĩre ĩrĩa rĩhagĩra rĩĩtwa rĩaku, ngumo njega Mwathani, twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na ũgathiĩ na mbere na gũtuongerera maksi kũrĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũgũtungatĩra. Na mũico-inĩ nĩ ũgatũhe thũmbĩ o ta ũrĩa, na thũmbĩ ya gũkenga nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgũtungatĩire Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa irathimo ciaku iria ũtũhete, irathimo iria tũtangĩona kũndũ kũngĩ. O thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen. Jesus is the Christ, the Son of the living God.